muthuri ne dawe kara gitambura kidogo twanyita reke ndeke statement yakwa thoma guku ni wakwa ukijorwo tuka sana haya muthuri ri nake ri arenda gutamburu kana nakenda hiyo na gukirwo ni thank you kana enda mundu akorwo grateful ugakora mutumia ucio na ndona ari hana atara mwingi mokite ha makauga the same thing makauga mutumia waku mwakionire nake mwithi mugigiaka makorofa mugiaka kuria pipeline mukiga manyumba na guku gwetwo uphill na kuria kungi no mutumia ndangikuinamiria onake ndangikuinamiria haya ucio ni mutumia muthuri onake ri akariganirwo agakinya hando akariganirwo ni kuria mutumia wake maumanetie nake uria makurite nake akamurorera ciana so mathina maya ma athuri kwiyuraga ri conflict ici ciothe no nginya ikorwo haria ciumaga exactly conflict ici ciumaga ko ciumaga finances exactly ciumaga ko gukorwo mwina aligned goals kana common objectives of course ciumaga gukorwo wewe na goals ciake na ambitions na nitaguo kana ciukanaga na selfishness ya o mundu tondu nie de ta Jeff ne de ambition ciakwa ne de maundu marajitikitie mutumia ohikitie witagwo ng'ania onake ni hana ugu where do all these conflicts come from riu ri ni tukoragwo na nginyitithania maundu mau mothe ri tondu guo uga ni uhoro wa yes ni kumanja ona ndiretiro ni njehereire to ni uratuika urame personalize na ndurenda ni njarie we waria kumanja tondu ndungi ni intimidate ona muri atumia igana 1 2 3 4 no nginya ndugame haha ithenya-ini ria thuri tondu njoka nake ni agikomire njoka wa mami ni akomire mutia muhuriro inyu athuri ni mwagire thika wa kuria Nyandarua beautiful debate athire conference buri ikiaria agitita kwahya it is a very healthy discussion yes. Na by the way maundu mau nimo matukora nginya kuria thibitari tariu it is so unfortunate ati case icio ona mundu athii kugeria commit suicide ya backfire matukoraga kuria yes. No koraga issues ni the same utiri ati undu special ati or isolated case yes. Maundu mau mothe mako mahana-ine no ni gwenda njugi atiriri hindi ciothe muturire-ini o ithuothe ni tukoragwo na expectations hari mwendo witũ kana mundu partner kana o andu aria othe matukuhiriirie na rimwe ni tukoragwo ringi tuhitiirio ni expectations tondu ringi ni uthio ka raise expectation ba yaku iguru muno gukira haria mundu ucio ungi angikinya kana akinyite Inooro shesheni hakuhe nawe.